Arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, Emily Kinya, abithaa wa borithi, atatarĩirie ũrĩa gũgĩkia tarĩki 25 marĩ hamwe na maabithaa angĩ arĩa mahetwo wĩra wa kũiga thayũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi marokete mawĩra-inĩ mao o ta mũtugo. I was deployed for riot duties within the CBD. So we woke up early at around 3. Okay, by 3 we were already at the CBD. Maũndũ mothe mathiaga wega oro nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 7 nginyagia thaa 7:30 rĩrĩa mahotirwo nĩ arũrũngani na mĩhang'o-inĩ ya gwĩthara agĩkora hatĩka-inĩ. The protesters became overwhelmed, as I would say. So as we were withdrawing, so I got hit on the foot and then I stumbled and then I think I got hit from behind. So I stumbled and fell. And then, so now it became a crown. Arĩ thĩ ombanĩirwo nĩ arũrũngani amwe na mahiga na angĩ makĩmũrangaga no akĩrĩa mũnyaka wa gũkorwo gatagatĩ kao kũrĩ maringirwo nĩ tha na makĩmũteithũra na kũmwerekeria kũheo ũthaitĩri wa mbere. Those from behind were chanting, let's kill her, let's kill her. They have killed one of us, let's just kill her. But now those who were shielding me on the front, they were pleading with them like, you shouldn't do this. This is a mother to our children, don't. Kĩũndũ kĩrĩa kĩamũtũngire augĩte ndangĩhota gũgĩthathaũra no gũkorwo ũthuthuria wa ndagĩtarĩ nĩ wonanĩtie ndarĩ na nguraro iramũiga hatĩka-inĩ nĩ ũndũ ũramũhe mwĩhoko wa kũhona na ihenya na gũcokereria wĩra-inĩ. It was a very ugly incident, but now that I've been in the hospital, I've talked to the counselor, I'm feeling much better. I was enlisted to serve and I'm still going to serve. Kinya no ũmwe gatagatĩ ka maabithaa a borithi arĩa matũngirio marũrũ nĩ mũingĩ kũndũ gũtiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano no gatagatĩ ka maya mothe ndũmĩrĩri yake no ĩmwe tu. There is no life that matters more than the other because police officers are human as well. Tharĩkĩra cia maabithaa a borithi nĩ ciĩko ikumithĩtio na njĩra nene mũingĩ ũkĩũrio gwĩthema gũtwarithia wagarari ũyũ wa watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.